wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No mbere ngũtwarĩte mwena ũngĩ wa studio tondũ na mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na mũndũ gwĩtwo Nderitwa Ihũra marĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina nĩ arugũrĩtie waki wa thoko taũni-inĩ ya Kĩgetũ-inĩ wa ndini ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kĩnuthia aratarĩria waki ũyũ kũhũthĩra kĩgĩna gĩa thirikari kĩa NGAF kĩrĩa gĩkoragwo kĩgaĩirwo wabici ya mũmbunge wa kaunti. Mwene kandarathi ĩno nĩeranĩire kũrĩkia tabarĩra ĩno ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ. Taũni-inĩ ĩno ya Kĩgetũ-inĩ na ĩrĩa ĩkoragwo wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharũ nĩkuo thoko ĩno njerũ ĩtanyĩtwo gwakwo. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina no ũrĩa ũrugũrĩtie waki wayo akiuga kũhũthĩra kĩgĩna kĩa NGAF. Thoko ĩyo tũmĩbanjĩtĩire 3.2 million nĩgetha mathondekerwo shade na thoko very decent na mathondekerwo kĩoro kĩrĩa marĩthiaga gwĩteithia, na no ngũkorwo ngĩmongerera matangi merĩ ma maĩ nĩ ũndũ wa ũtheru nĩgetha makorwo magĩtwarithia maũndũ mao mena ũtheru. Kũringana na MCA wa wadi ĩno ya Gaturi Gathee wa Njeri, thoko ĩno ĩkwarahũra wonjoria to Kĩgetũ-inĩ tu amu nĩ nginya matũra marĩa marigicĩirie, akĩũria andũ gũcoka mĩgũnda nĩguo mendagie magetha mao thoko-inĩ ĩno. Nĩ kũhingũra mena maũndũ megiĩ ũrĩmi kũndũ gwĩtagwo agriculture, marigũ, ndũma. Rĩu thaa ici andũ marajagĩria harĩa barabara, rĩu nĩmekwenda kũingĩra gũkũ thoko makona thoko ina kĩrathi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ona gũkĩrĩ ũguo atongoria erĩ nĩ matarĩirie bata wa thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti nĩguo ĩtambĩrie mũingĩ wa gũkũ maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Thirikari rungu rwa kambuni ĩtagwo Athi Water kwĩna project ĩtarĩ ĩrakinyĩra andũ ĩtagwo Gatango Water Project ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhe mũikari wa Gaturi maĩ, na no tũhoe thirikari nene ma fast track project icio mothe mateithie ũrĩmi nĩgetha nginya thoko ta ĩno ĩkorwo ĩna indo nyingĩ mũno cia kwendia iria tũrutaga mĩgũnda-inĩ itũ. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ mũingĩ kuona kũrĩ mekũheo mawĩra ma moko gũkũ mwene kandarathi akiuga waki wayo kũhũthĩra kahinda ka mĩeri ĩtatũ tu. Ũguo nĩ thoko ĩgũkorwo very comfortable na ĩteithie aikari a itũra rĩrĩ. Rĩu nona tũngĩakĩrwo thoko njega nĩ tũrĩhotaga kumĩria indo na njĩra njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgetũ-inĩ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩguo kũgitĩra kana gũtigĩrĩra atĩ thukuru cia kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ciandandũka na kwambĩtĩria ikĩro cia mathomo, Gavana Anne Waigũrũ nĩ amũrĩte bodi njerũ ya kũrũgamĩrĩra thukuru ciothe 16 hĩndĩ ya gĩikaro na maabitha nene thirikari-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Maabitha aya maugĩte atĩ ĩno noyo njĩra ya kũhũra njeki mathomo ma kothi cia moko kũrĩa itanyĩtwo kũgucĩrĩria andũ ethĩ. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga nĩ Boni wa Thuku na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ thukuru 16 cia kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ciandandũka na kwambatĩra ikĩro cia mathomo, thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ yamũrĩte bodi njerũ ĩgĩtanya atĩ arutwo thukuru-inĩ ici nĩ makuongerereka. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kamĩigua, obitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthomo kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga Kĩnyua Mũtugi augĩte atĩ bodi njerũ nĩ ĩgũteithia kũramata wega mathukuru macio ma kothi cia moko. Gavana Anne Waigũrũ wa mbere nĩ arenda mũnyitanĩre nake nĩgetha twarahũre community itũ, tũhote gũcokia ciana citũ na arĩa angĩ anyinyi me kũu matũra-inĩ kũgĩa na mwerekera wa rĩrĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩria ciana citũ igĩe skills iria tũbeanaga kũrĩa polytechnics nĩgetha mahote gwĩtũria. Na kuona atĩ kothi cia moko nĩ iragucĩrĩria arutwo aingĩ ica ikuhĩ, obitha mũnene wa gĩthomo thirikari-inĩ ya Kĩrĩnyaga orĩtie bodi ici njerũ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũiguithia arutwo mathomere kothi ici. Mawĩra maya ma moko tũraenda kũ-insist ciana citũ na community at large ĩtĩkĩre atĩ nĩmo maratũteithĩrĩria gũkũria bũrũri. Rekei to own our institutions, rekei tũigitĩre, rekei tũrũgame nacio, nĩ tũgitĩre thukuru citũ nĩ ũndũ ciana iria iratetheka nĩ cietũra rĩu. Mwana ũrĩa gũtetheka nĩ wa gĩcagi kĩu, mwana ũrĩa aratetheka nĩ wa wadi ona nĩ wa kaunti ĩyo, so nĩ tũigitĩre na tũimenyerere. Amemba bodi cia mathukuru maya makĩũrio mateithie harĩ gũkũria wa mathukuru maya. Nĩgetha tũbote tũkiuga bodi ĩno nĩ gwĩkara mwaka ũmwe o cukuru rĩrĩa mũndũ arĩ mũndũ nĩ akuga kuma ndokire cukuru ĩno ndakorire bana ũũ na rĩu ĩbana atĩa
Okay. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa ithatũ, rĩu arĩ thaa ithatũ na kuota kana ndagĩka 15 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndĩrenda gũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Good morning Jenga, kĩraharo nĩ gĩaku nĩgetha ũtũtwarithie hau hange. Asanti sana na nĩ ngatho nyingĩ mũno na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ceceni ya Inooro TV na matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ na katũige thayũ ũcio tondũ nĩguo wagĩrĩire thĩinĩ wa handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Njambaĩra good morning. Kũhana atĩa mũndũ? Gũtirĩ kanaĩ anga nĩgũcia nĩ gũkũbatara balance tondũ ndinahota gũkĩonera thabarĩ rarĩ kĩngwĩre safari rally ĩyo rĩ experience nĩ njega no mũndũ ngwĩciria ũramĩrorera TV-inĩ nĩyo ũmĩenjoyaga mũno tondũ ngari ĩyo ĩhĩtũka wa ndorire cũcũ ũmwe augĩrĩirie kugĩrĩ ĩgacoka ĩgagũtiga na mbĩri atĩ andũ marahanaga mbuko ũkiuma uhana kabuko nĩ kũrũga irũga kaigũrũ biũ ĩni na ihenya rĩ hau ũmwe ũrahua nĩ athiĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ na mbere maraheirwo kĩ tũbeca tũbeca ndiũ tũrakinyagia kĩ no nĩ marageririe rita rĩrĩ the rally ĩrarĩ bange wega mũno kũrĩa guothe nginya andũ marathiaga kwĩrorera accidents cia matereba itirarĩ nyingĩ ũguo na iria irarĩ kuo itirarĩ fatal. Though again o njĩra ĩyo nĩ njĩra ĩrakuire nyingĩ mĩoyo ya andũ anana. 8 people died during kahinda-inĩ kau. Ũũ nĩ magũthanire tau mũndũ ũmwe wa Probox athiĩ ateng'eranĩtie na ngari ya rally bara kuva Naivasha kakũu thĩinĩ nake mũndũ wa rally rĩ nĩ mũthũngũ ndoĩ gũkũ nĩkũ athi kũmweherera ũũ kurugucu agakurugucana na kũrĩa kũngĩ na mũndũ wa kĩrĩa pio atwaranĩte na ngari ya rally Kenyans we are unique, very peculiar. Roni ona president onake akuĩtwo arĩ na ihoru mũno nginya thabarĩ aiguĩte wega mũno no mau akiuga rĩngĩ ndigatonya hau ngekora karibu sana thank you nĩ njo icio nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtũhe na no amba wageithio nĩ kĩruga Thuku atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ ndũkanake mũtige no nĩ abatiĩ kũmenya Naivasha ti chinga Naivasha rĩ wacoka kĩhinda kĩu nĩkĩo rĩu nyũmba ĩrakomboragwo ciringi 2,500 ũkerwo rumu ũtarĩ na ciringi 6,000 ndũngĩmĩona ndĩona marakomaga thĩ nĩ ũkoma rĩu hema-inĩ tondũ wa rĩrĩ hema kĩrĩa rĩu ya 2,500 ũkome kũu ũrarĩhio nyeki hema nĩ yaku kana nĩ yao either ũke na yaku kana ũkore mũndũ kũu entrepreneur mararĩ ingĩ na ndova ndova irarĩ ũkuo kwaĩ na tũmaũndũ kwaĩ kwega tũtikĩrĩgaine no nginyagia tũgakĩamba ciĩragwo cia mbũri nĩ hĩa rĩu tũgakĩambĩrĩria na ithagumia Jenga na tondũ rũciũ twĩ thigũkũ rũciũ nĩ thigũkũ koguo tũgũthoma ithagumia rĩa ũmũthĩ na rĩa rũciũ nĩ rĩthomwo haya Isaiah 43:18 Ithaia 43:14 ĩrauga atĩrĩrĩ Jenga Mwathani arakiuga atĩrĩrĩ tiga kũririkana o maũndũ marĩa mekĩkire tene ona kana gwĩciria marĩa marĩ kuo tene eterera wone ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa ngwĩka ona rĩu nĩũratuĩka na nĩ ũkũhota kuona atĩrĩrĩ nĩ ngũthondeka barabara ĩtuĩkanĩrie kũu werũ-inĩ na ndũme njũĩ igĩekuo. Kĩu nĩ kĩo mothe tiga kũririkana tu mau macio mate ũndũ mwerũ haha mũico haha nĩho ki atĩ nĩ ngũthondeka barabara ĩtuĩkanĩrie kũu werũ-inĩ na ndũme njũĩ igĩekuo. Heroboto inaro kerwo atĩ werũ kũndũ gũtakũraga indo rũng'ũrĩ-inĩ kũmere mahũa
Naigua weru kundu utakoraga indo. Rung'uri-ini. Rung'uri-ini. Nĩ Ngai. Rĩu rĩa rũciũ. Rũciũ ndari 6:24. Numbers. Ndari 6:24. Mwathani arokũrathima na akũmenyerere. Mwathani arokũiguĩra tha ona agũtuge. Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo na akũhe thayũ. Amen. Amen. Iti ithagumia rĩega. Rĩu nĩ ithagumia rĩega. Kwanja nĩ ũndũ wa magoti. Atĩ andũ aitũ. Mwathani arokũrathima na akũmenyerere. Mwathani arokũigua ta Brendan. Mwathani arokũiguĩra tha ona agũtuge. Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo na akũhe thayũ. Jeko muthiri ndira kurora maundu maingi muno uhoro wigie ni ndonire deputy president kuria mwena wa Jomo Kenyatta kuria JK Watt na agithaitha arutwo ati ukai mututeithiririe guthondeka mawira mututeithiririe guthondeka mawira na kiuria twanoria uhoro wigie Jego uhoro wigie university star resource igihothika hari uhoro wigie guthondeka mawira tukwaria no horo wigie emerging technologies maundu ni maingi muno Jenga ginya nyamweretwo robotics engineering Daktari David Kavata, karibu sana. Wega muno bwana Derito na Jenga, karibu ndio kuo kura Kenya ndio kura Kenya na mwathani no twagithomithie mwana riu ciirutha riu ni kuhuruka irahuruka ndage hope maundu matukimathomithitie ri maragithie na mbere na kumarutithia wira tondu iguthie rutha ti guthie gukoma nyumba guthie kuruta wira takaragita he mundu ajuririe atiriri ugaga imwana riu akenjuria ukiuga imwana ni ukoragwo utukanitie na iretu hau ngoragwo ndi gender sensitive ngoragwo ndukanĩtie andũ othe hau no ngwĩcia rĩu nĩ kwambĩrĩria kũnenehia ngakĩongerera nginya iretu nĩkĩo acera matigakĩonage ta ndĩkĩrĩ gender insensitive. Nĩ mwega, karibu sana. Karibu. Twĩna Sara Waithira Kahio, karibu sana. Asante. Uri oho? Nĩ ndĩrĩ ho na mwathani. Uri okuria Juja? Na kuria kungi kuria turutaga project ici cia guthomithia uhoro wa technology turakorirwo twarikia celebration ya 10 years of Tech Women. Tech Women ni program ĩrĩa ndathiĩte ĩyo nĩ yahingũrire mĩaramano ya technology yani ku understand technology potential yayo nĩkĩ twatwaritwo nĩ US government kuria US Silicon Valley 2014, so this is 10 years later. Na reke njuge kuma hindi yo ninyonete ati technology no igucenjerie maica as in igucenjerie fiu to a better tondu ninyonete tuiretu twa high school wagabundithia one skill ati kairitu kau niko gateithagia aciari ako hindi ya covid tondu niko iki website design kindo simple ogwo tu kana guthondeka logos na ni oi icio ndicio cirashutire hindi ya covid tondu mabiacara mothe marendaga kiria website so ninyonete it can make a huge change especially kuria atumia you know and especially atumia age makoragwo restricted matingiruta mawira you know kundu exposed kogwo wina ka laptop gaku muciiri ni kuruta wira waku ndonira handu wandikite ati mundu ukurugwo ni technology njega ni athinekana ni uguo ni kuga ati uguo thaisi technology okay haya riu nie ndaciarirwo in the 80s ithe twaciarirwo in the 80s twitagwo zenio tutire millennial na tutire generation X twigitagati-ini kiu kogwo ithui ni tuonete technology ciothe kuma telegram ĩrĩa yataragwo ciugo ati riu nginya tugoka nginya haha tuonete all this change na no ngwire tuonete exponential change ati maundu maroka magicenjagia na uria waregire kuhuthira thimu ati angakiuga ati angai na ki ni ukuririkana skado yo gwatuikaga nirathukia andu ona tukamige muhuko kwanja wi mundu rume but undu njugaga ni ati the human body, I'm a biological scientist kogwo no ngwire the human body will always heal itself. Mwiri wa mundu uthondeketwo kwihonia angikorwo ni uramihe uhe the raw material
iria ciagĩrĩire ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ yes we exposed to the radiation no angĩkorwo nĩ ũrarĩa managu rĩ wĩna the right metabolite cia gũthambia mwĩrĩ waku koguo mwĩrĩ waku ũgũthiĩ ũkĩadaptaga koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra technology as long as you make sure nĩ ũrarĩa kĩrĩa wagĩrĩire nĩ kũrĩa ndũngĩkĩrĩa fast food o mũthenya na uge wĩ healthy so o ũrĩa tũrathiĩ na innovation ya technology rĩ make sure na kĩrĩa ũrarĩa rĩ nĩ kĩndũ balanced diet okay na balanced diet ti indo cia goro nĩ iria traditional foods okay ti produce kwenda tukarie kwa na tuchefecheve na iria citarugagwo thamaki itarugagwo icio nĩ tũrĩ icio nĩ cikũheaga the metabolites cigũteithia mwĩrĩ waku wa adapt manyonyo Jeka kuja na iko siguke ici nĩ tũragenda rĩtwa rĩerũ maitwo manyonyo noiga wega muno undu wigi technology tondu twakinya nĩ kũririkana ndagĩtarĩ rĩrĩa the year 2000 twamĩetereire muno na gũkerwo indo ciothe nĩ cia crash gũkerwo ona ndege cirarĩ igũrũ ciothe ikagwa mũthenya ũcio koguo tũkũrĩte na technology na nĩ njũĩ nĩ ũrabundithia imwana ciaku na irĩtu kũrĩa harĩa tumĩte twĩ ta bũrũri na harĩa tũrĩ na ũndũ wĩgiĩ technology. Kenya be nyongere ũguo Sarah uga tukoretwo na revolution ithatũ cia technology for the last 25 years ithatũ ya mbere yarĩ 1998 rĩrĩa internet ya introduce biũ kũrĩ andũ a kawaida ta nini nawe tukiona maũndũ ta tuona ati internet andũ makĩambĩrĩria kwendia indo na internet na Sarah no akwere biacara iria ciumire nĩ ũndũ wa internet gũtwarĩrwo andũ nĩ nyamũ twĩtaga search engine cimoraga Google hĩndĩ ĩyo icio nĩcio ciarĩ biacara no ngĩririkana wega Njenga twakĩrĩ ũkuo kwarĩ na Google kwarĩ na Yahoo kwarĩ na igiciĩtagwo Alta Vista Netscape icio ciothe ciokire nĩ ũndũ wa revolution ya mbere ya 1998 2007 ukigĩa na revolution ĩngĩ yetagwo the iPhone moment a smartphone iPhone 3 iPhone moment smartphone rĩu hau nĩho rĩu smartphone ciaingĩrĩire market-inĩ internet ikiuma harĩ computer kĩrĩa kĩnene kĩingĩra thimũ-inĩ yaku gũkiuma biacara ingĩ ciĩtagwo application gũthondekwo kwa application icio muonaga thimũ-inĩ ciambĩrĩirio nĩ iPhone moment smartphone ciaingĩra thĩinĩ wa thĩ na andũ makĩambĩrĩria gũthondeka tũnyamũ tũu tuothe muonaga ũguo social media ĩno tũtindaga tũkĩaria yaripukire nĩ ũndũ wa thimũ ya smartphone kũingĩra market-inĩ ĩyo nĩyo yarĩ the second revolution ya technology in the last 25 years ya gatatũ ĩronekire November 30th 2022 rĩrĩa kamũndũ gegwĩtwo getagwo Altman kambĩrĩirie kambuni ĩtagwo OpenAI ĩkĩrehe AI kũrĩ niĩ nawe magĩtũmĩra kambuni ĩtagwo ChatGPT that was the third revolution ũmũthĩ ũyũ nĩyo ĩkuo ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ndũraria ũhoro wake thĩinĩ wa thĩ tiga kamũndũ kau getagwo Sam Altman gũtirĩ ũngĩona ũngĩthivĩre andũ ũhoro wa Zuckerberg megũkũria ũcio nũ ucio nĩwe tũraria ũhoro wake tondũ arahingũrire thĩ ĩraingĩra ũhoro ũkoniĩ macini kũhĩga rĩu mũthĩ tũraria atĩrĩrĩ macini ĩno yaku nĩ atĩ ĩngĩka na nĩ atĩ ĩtangĩka ndagĩka ĩno tũreyũria atĩrĩrĩ tondũ rĩu macini ĩno wĩnayo haha rĩ ũmũthĩ ũyũ Njenga ndingĩenda mbica yaku ndingĩona mbica yaku njuge nĩ kwaria Sarah ithe ndĩkwaria mbica yaku nĩ kwaria na yaria nĩ kũhũhũtĩka maũndũ marĩa mothe ndĩrenda yuge ũhoro wa Njenga na andũ mamĩona ũguo mambe mathituke moria atĩrĩrĩ nona irumiria Njenga arumana media no ti Njenga ũrarumana nĩ mũndũ woire mbica cia Njenga na kuo ũguo athondeka mbica yaria yambĩrĩria kũhũhũtĩka koguo technology harĩa tũrĩ ũmũthĩ ũyũ tutingĩtĩkĩra gũcoka na thutha no toguo deputy president araugire ona gũtuĩka no ndĩmũrute mahĩtia hanini tondũ amerire ũhoro wa mawĩra makwa kanyũmba no niĩ ndĩreciria mawĩra mai mwana icio me technology-inĩ tondũ toguo Sarah uga hei mwana thaa ici wĩra acio no kwendia website no ũmenye ndũranindie nĩ technology skill gũthondeka website thikũ ici mathiaga magathondeka magathiĩ internet-inĩ makarora kũrĩa website irendio makona tu website twa turendio muno ni turiku magathi magathondeka magagaikia mtandao-inĩ mageterera mũndũ ũrĩa ũkũgũra he mwanake njũĩ ũrutaga wĩra ũcio anjĩraga aikagia
ageterera mundu akagura $300 $300 ni ciringi 45 akona mbeca cia kuria mweri ucio hau niho turi na hau niho twagire ni gwiciria o to gucera arauga yes technology yoka oguo wagweta ati mbica ikaria mamirutire mutumia wakuite macoka akithoma biology yake agathoma with expressions na kuria agirwo ni gupose agapose aragirwo ni gwikira gotoko agekira gotoko ikimakia andu muno maigacoka kumenya ati tigai kura rathome na kuria heaven ni technology irehetwo ni heikarite muno mwire tuturonire ito no nginyagia tuthie na mahinda mwire tuturonire uhuraga mahiga na kuria wa Razojet story rekitwo ni mundu gwitwo mwandikitwo wa mohoro wa kuma na kuria Nyeri mwire tu urahura kware na kuria wa Razojet na aigite kiria giake hau TikTok arahura kiaragiria andu riu aroyo ni andu arahura kiuga na twina mugunda ngaku kana 800 wakihura mahiga ma buroti maguta technology chabaira atirere otoguo muduriti dagitari kabatara gweta ijengari I think ni haria twagaria guthaitha anu amuratha aceracererwo hanini gwathikiririe niguo tumunora nore niguo hindi ya marathie thiini wa thirikari kuna kindu kiretwo emerging technologies ni ndo icio emerging technologies ri ni icio technologies cia kiriu uguo ndagitari uga technologies cia kiriu ni ici uraigua cigitwa machine learning chat GPT ri ni artificial intelligence ni intelligence ya machine ni uge wa machine kiutikio githungu asa machine yoyaga ithiaga ikahata uhoro uria wothe we internet-ini ikaucokaniriria handu hamwe ati we wa ucaria ni ukuwona iyo ni artificial intelligence na uguo auga that is the next revolution na manama ino ya gutiga ino bathi ya gutiga ndio kuri ogethwo na the fact that ni free ugithie open AI ni .org kana ni .com.org ni ukumiona thie uthome kindu kiretwo prompt engineering mwetha uhoro uyu na mwethomithie thiko ici one of the biggest skill wagirwo ni gukorwo nayo in the 21st century ni guthoma learning is a skill tondu he maundu ukuriganirwo you will unlearn maundu mamwe na uran maundu mangi no mhaka riu twitikire ati kwibundithia na twitikire ati maundu maria mahitukite ni mahituku tiga kuga ati I wish it was riu twi 21st century riu na no mhaka woe macembe ma 21st century ni internet thirikari tha ici yagirirwo ni ku make internet is a basic need na no gwire tari uria etagwa atia Telcom Kenya uria ra disruptirwo andu aingi muno ciana nyingi muno iria cirutaga mawira ma internet miene ya Juja ni mara affectiwa muno tondu ni ukagura kiria uragura 1,500 internet you know 100 GB urute nacio mawira ma mawira ma internet riu ya crash na icio na menya ni ra disrupt andu aingi muno koguo ni twagirwo ni twiciria we need more alternative one of the innovation yagirwo ni gukari ni kuheana more alternatives cia internet if possible thirikari ri make especially kundu kuria you know kwina high population ya mayuthi ri aya maruta mawira ma online make internet free wifi ta iria cia twaritwo na ikuru na naku onoko no baruni mugukamo mutasureria igoro cia wifi area Elon Musk augite ni akurehera andu ndikane yakinyire no riu ni tukwenda indo ta icio riu itwikite a basic need internet is a basic need na angiko mwari horo wa mawira angiko manufacturing ta ici ni irare matondu wa thitima na fuel koguo the last option of employment creation ni technology no technology ira need internet access koguo thirikari mwifarafarie that is not even expensive
mwina mwina access ya andu ogi tanie na ndagitari haha mutwite DP gacagua mutwite kamera yakwa ririku mutwite tuthondeke mawira maya because it is possible yeah twina ugi ucio na ni tu uria kwagirwo ni gwikwo eni njega kwa tuika undu uria ri innovation ingiguka imakie andu no na biacara ino ya data kana tumetaga data umetaga data na internet no vai cia nduma racuria guku ati guku karingi kambuni ya thimu ithondeke ina free internet yukande gwete uko ati kwena mawira mamwe ningi maria njenga tore wonaga kambuni kidikrea katurendirianga data no ati guku karingi mundu urenda tondu arenda kwendia thimu uria hihi megukiritidio ni kikirero ati njenga uri karaga hatu ina ndiratinda ngitia Brendan at password kila bata na mahuta bashi kanyamu gako kabangite kubanga ndukura ngina maratumira uhoro ucio gukuiya hitho iria we nacio yote kuna company te hihi ni innovations ingi mahoti gukoma kihariria ndagitari leke njuge atiriri revolution yothe yukana mawira mayo tau he wira umwe thera agweta no wicirie ni wira muritu muno auga prompt engineering nyamu ici macini ici urona njugiri no nginya umenye uria guciuria kiuria kiri urenda gicokie koguo ri ga sentence ka kwandika ri ka sentence ka kwandika ri kakuhe kiri urenda ni kariku no ni prompt engineering na riu ucio niguo ya mbere uthondeketwo thiini wa thi ni nyamu ina na athondekire kuma mweri November ucio niguo ira uracario muno thiini wa thi mundu thi ati tabia cigana okay dikiwe ni mbeca cigana andu maraho no kosera no akindeirie tondu ngwire ni arorete 144 hindu akira $1,000 yes na inya kwandikaga dollars yes dollars kwandikaga statement ka machine ino tari ungienda kumira rege ni urenda kumiuria atiriri daily to hana atia ndungimiuria daily to hana atia ukumira atiriri ndirenda unjire daily to hana atia no tumire ciugo 250 ukindariria uhoro wake ero prompt engineering uyu niguo ero wa mbere wathondekwo ni ya yorona hau uguo ni nyamu ici cianenda murona tukiaria uhoro wacio revolution ya smartphone yarehire social media no murona guku ituhanyukitie tuthiete ihenya andu a media iyo yarehirwo ni smartphone tondu nilio technology ya gwika tu maundu tutu kwariria andu na ki yarehirwo thimu-ini riu ino nayo ri ina maundu mayo na nikio igwa sera uga wona wahitukitwo ni ya internet iyo ni atutigire tondu atutiahotire gwithondeka search engine na andu application ni atuhitukire riu ino nayo ri murenda tuhituke riu mugigwa ni mukwenda kumuhituke ni kumuhituka no ndiramwira ugikinya 2030 maundu mara mukona thiini wa thi ino mutire mona tare reke nguhe example hei mwana ciendagia airtime mabũrũri ma nanja na nyamu sera metaga APIs tondu website ici ciothe muonaga ikocokanĩrĩirio hamwe ciothe website ni imwe riu mundu yathiaga ageka atiriri akarora airtime ya kambuni ĩrĩa yendagia airtime thĩinĩ wa thĩ aona rĩ akarora India akona India kwĩna andũ 1.2 billion ka billion igĩrĩ agathiĩ agathondekaga system ka WhatsApp ithe WhatsApp ti global agathondeka system ka chatbot kanini ka WhatsApp agathiĩ aka market number yake ya thimũ akaingĩra system-inĩ ĩrĩa agekĩra mbia ekĩra mbia rĩ alitindaga akiendia ya time India na ari haha Kenya na ari thondekaga millions and millions of money akendia India tondu network ya India akendia West Africa tondu network ya West Africa akaheago commission ni website iria ikoragwo cirehete ciothe hamwe ndongithi website iria ikoragwo na 700 telecommunication companies globally uthia ugacaria na mundu ucio aturaga athondekete mbia riu inyu no murera ciana ciake manyumba na ndego era kurioli ndiramakire muno ngiona nyamu ino ya ciana gwetha kothi igithinika ati ciana iguthura kothi atia sera ni egukwira magire ni guthondeka tu an algorithm ira nyitithania university icio website ya university icio ati mwana ni egwikira grade yake hau ekira grade ikaruta kothi iria ciothe angika in 55 universities
ati riu mwana ararigwo atiriri nguthie ku ni university iri ku nguthie to ni ciaruto ciothe matumaga ciana guku university ati magarutia wa wira gutetha na gutethia ati mathi makarĩria ciana ati kuria kothi na machini no erute wira ucio ndagĩka ĩmwe koguo mawĩra marĩa mũkuona mũtirĩ muona reke tũmwĩrage mahana cera na andũ nĩ mathome noguo uga gĩthomo gĩa thikũ ici nĩ personalized na nĩ self learning niwe wĩthomagĩra rĩu tũngĩkwĩra haha maũndũ maya mothe ũraigua tũkĩaria haha nginya gũthondeka website nĩ gwĩthomera twĩthomagĩra tuthiaga YouTube ũgathiĩ ũgetha ka AI karagathondeka ka free website in a minute ũgathiĩ wetagwo atĩa YouTube ukarora ũrĩa kandĩo ya explain ukaingĩra ũkambĩrĩria gũthondeka within a minute wĩna website nĩkĩ kĩngĩ mũrenda maina maya mũratinda mũkĩrĩrwo maya mahutira gũkũnogete mũno nĩ inyuĩ mũrenda kũmaruta wenda kuga tũtigũkua mahiga ai mahiga maguhiga na matagĩkuagwo nĩ andũ thikũ ici makuagwo nĩ kirini ũtatwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tuteithie itondu ungirora riu thaa ici conversation ĩrĩa ĩkuo nĩ ũhoro wa gwaka manyũmba na tũtirahũra harĩ mũndũ ũrenda gwaka no kũratuĩka mawĩra marĩa megũkorwo kuo kuma mĩaka 3 4 5 matirĩ maratuĩka discovered nĩ kana hihi thirikari nĩyo yoguo twerekeire kũ in fact tugaga atĩrĩrĩ technology indi maũndũ marĩa mothe macini ĩgeka rĩ nĩgeka koguo angĩkorwo wĩra waku nĩ wĩra macini ĩngĩruta tigana naguo ambĩrie gwetha ũngĩ to no ũgathiĩ wĩra wa gũkua mahiga rĩ kirini nĩ ĩrambatia mahiga nginya kũrĩa igũrũ wĩra wa gũtukania thimiti na mũthanga rĩ lori ĩrĩa wonaga gũkũ ĩkĩhanyũkaga ĩgĩtukanagia ĩkinya harĩa ũguo mixer na ĩgatukania koroga ĩrĩa tũikanagĩria na tũrayo ũyũ nĩ wĩra wa mixer wa macini na wa gũkama ng'ombe wĩra wa kũhũra plaster nĩ macini ona kũhaka rangi wĩra wa kũhaka rangi nĩ macini watigara wĩra ũrĩkũ wa mũndũ tani nawe no design no na design macini nĩ ĩgwĩka wanyita no harĩ ũgwĩkĩra human touch design-inĩ ĩrĩa watigara wĩra ũrĩkũ mawĩra marĩa mothe macini ĩngĩruta angĩkorwo nĩ marathomera we wambirie gwĩciria ũrĩa ũreka mũno niĩ mwenyewe mwarimũ ndagĩka ĩno ndĩna thĩna nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno yetwo ChatGPT thiĩte mĩcemanio ya university 3 no ngĩrora minute cia university ciothe thato wanu minute ciothe itiagaga macini ĩretwo ChatGPT kwarĩrĩrio nĩ university-inĩ tũrekwa tũmũrenda kũmĩeheria tũkwĩka atĩ tũratũragia kũu meeting-inĩ tũgwĩka atĩ tũkũndiru na macini ĩno atĩ nĩ tũgire biũ ciana ciĩire igeranio no kũingatwo irangatwo nĩ ũndũ wayo tondũ ikiri ho na ni amahe answer ya ciuria wageria gwikira icio cia application ni utindaga okirwo atianga mathabu nyamuno no gucokia kiuria kia mathabu koguo ri nikio raigua cera agituria atiriri tukurora na kugithomo-ini tuguthomithia ciana ici atia na ciana igwithomera atia tondu system cia gwithomera ciho mundu ni aingire system-ini athia gethe kothi ĩrĩa arenda na wĩyũrie kiuria kimwe riu tũroni ndireka mathabu ri finance ri technology ikinyĩtie finance ha nĩkĩo tigaga gũthiĩ gwĩka nyamũ ciĩtagwo quick books na nĩtwaumire kũu kambuni iratũmĩra nyamũ ingĩ gũkũ na gĩthomo kĩu ndũgathomithio nĩ mwarimũ atĩ njũke nyambĩrĩrie niĩ gũthomithia atĩ technology ĩrĩa ĩngĩ ĩho ya economics data science ĩyo nĩ wothiĩ ũrore kĩndũ gĩkĩ ndathoma rĩ kĩngĩingĩra na atĩa na technology iria ciĩho na technology iria ciĩho na ndingĩciĩtũmĩra atĩa gũthondeka mbeca tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩngĩ twagĩrĩire nĩ kwĩyũria ndirikanaga ithuĩ tũkĩrĩkia thukuru na no wega mũno rika rĩu tũkĩrĩkia thukuru twathiaga cianda injoguo tondũ nĩ ũrekire kĩndũ gĩtagwo ICDL International Computer Driver's License na ũngĩigua mũndũ atekĩte ICDL ũkona mũndũ mũtumanu mũno computer illiteracy rĩu tũkĩngũria atĩrĩrĩ angĩkorwo ndaheire mũndũ wĩra mũthenya ũngĩ bundi aroka hau ndenda twĩna kũrĩa aroka wĩcirĩtie ũramũra tagucia buti kuma harĩa nginya harĩa akarũgama na kanyamũ agapoint agacoka agatwara agakinya harĩa akoicio nĩ buti 45 ne haha arũgamĩte haha akamũrĩka aramũrĩka harĩa agatwara ũguo akwa nĩ buti 45 tũkwambatia nginya harĩa ũkĩrĩkia ũguo rĩ kanyamũ kau ũguo areka ũguo rĩ ũguo kau arona akĩonereria ũguo haha thĩinĩ wa computer yake ĩkaruta frame ya kĩrĩa arenda
kamwe hano athi wrong tugwikate gucenjia kindu gitagwo githomo tondu riu githomo gikinyite handu curriculum no nginyagia gicenjie akorwo chat gpt waingira haria hati kindu taroria no kaneo ri curriculum itu tugwikate tucenjie nginya mentality ya muthomere witu thiini wa bururi. Thengio ni kiuria kiu, that is where I come in. Ni tutue githomo practical. Uguo ni kuga atiriri maundu ta internship. Yes, tene githomo kiari gia kuhituka. Thikũ ici ti ũhoro wa kũhĩtũka. Thikũ ici nĩ what can you do with what you've learned. Nĩkĩ ũngĩka nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩruta na ũrĩa ũthomete. Thikũ ici nĩ tweherete ũhoro wa gũkram na Mũkenya na kĩ. Kram, but no we engineer. As a matter of fact, kũhĩndĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ. Mĩgogoteni ĩno rĩ kuma 1700 rĩ. Kwagire o mechanical engineer ũngĩka kaũndũ to make it easier kũhaica kĩrĩma. Mugogoteni mechanical engineer Kenya University of Nairobi na kuria kungi mugogoteni wetagwo kinya hiukia wenda kunjira in 2023 mugogoteni no uratindikwo na digiri wenda kunjira hatiri undu ungikwo ni a mechanical engineering student athondeke bearing cietagwo bearing kana gears cingihuthia kwambata kirima anake itu tutirarega makiri wira but can you make it easier matige gukeninwo ni mboga ici gikomba ndamonete gikomba ni kio ndireciria uhoro ucio uguo niguo ndirigaria atiriri githomo gituike practical ati ni to solve our local problems na githomo giki koguo ona ma university ri ni megufoswo gucenjia gutige gukorwo ati mundu arathoma miaka iyo miingi kwina system ino ya etagwo executive education mukorwo na executive courses ati ni okondirenda guthoma undu njuke thome within 6 months ni ndikitie tikutinda ku miaka igana niki no ni tuthondeke tu course tu onoko ni those short courses tari ni university sigana cirathomithia hydroponics agricultural technology sigana yeah a short course ya mieri 3 maximum mieri 6 kindu arafu akiuma kuu ri tikigerio aruma kuna a product okorwo ni app okorwo in my case hydroponics a system that ingihũthĩrwo turukana ikorwo kindu practical uhoro wa gukramithia andu ati nigetha mahituke ucio ni uhitukitwo ni mahinda riu ni gukorwo na undu very very practical. The other thing igiuga ni tuthondeke system itagwo apprenticeship re na ino ndutete kuma kiria andu metagwo Ibo a Nigeria iyo niyo mererete na makarera cianda ciao nayo ati ona mundu ona university ri ni ekuoyo ni mundu wi biashara amuige hau yani ni job shadowing akaruta wira ta assistant no akirikia hau thutha wa miaka ina kaneta no ri ni ekuhota guthie kwanjia wira ucio ithui turi arika riri na order ithui aitu tutiheirwo apprenticeship no muhaka twitikire tuhe andu ciana ici ciroka na miaka 20 miaka 30 and teenagers tumahe apprenticeship jenga unyite andu tatano umahe apprentice mako job shadow nigetha mamenye gwika urio wikaga mwalimu the same onanie the same we have to do that tumahe apprenticeship nigetha tumahe discipline of work. The other thing igenda thirikari ikeri ni iteithie the existing companies kuhe ciana internships na apprenticeship isi magika atia obviously kaburi rira budget ya kuriha mwana kiria ndiga gugita ciana young adults ndigihota kumariha salary yo I mean matumizi macio meko ni tugene ta ngiri 20 thirikari ingiriha andu ta Oracle kana whichever kiria company ciekuo ri mateithie tari group ya computer engineers ri imowe ri meke internship mwaka omwe ri na nira mariha icio 20,000 cia matumizi ri mwana ucio ekuma ku na skill na after that no either as in how ri ni akuga atiriri yes this is my experience na ni akuhota ku apply kungi tondu iyo koragwo hindrance lack of experience koguo icio nicio point ciakwa apprenticeship no agwetega muno guku
niä ndä na biacara yakwa ona ciana ciakwa ndona må thuri å cio ndarenda ciana cikare hau ikä hinga ciana ciao hä ndä ikoragwo itwarä two harä a kacia kaicokie cenjio na njå ona ngä cokia å ru na thiä coti nä kå ramenyekana nä ng'ania no ithuä ciana citå makä hinga nä atwarwo gä cåa-inä kå rä a kå ngä må thä angä kanacånga må thenya å mwe hinge ritho tikamenya å rä a kå rathi na mbere njambawä ra he kanyamå o ndä o haha njenga ndaikarangä rå thagä rä ria nä nyamå ä tagwo ikigai ikigai nä ndä mä å nä yo ndahå thä rire ikigai atä njenga tå rathama kå rä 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 atä passion niä ndä tä ndotaga ngä twara kå rota nä nyonaga njenga nyendaga gå ga tå maå ndå macio nä meheru kwatuä ka atä rä rä wendete nä kä kä wendete kiu kingä nä atä rä rä njenga nä kä wä kä aga nakä o yes haya thä rä ä renda kä thä thä nayo rä nä kä ä renda na nä kä å ngä rä hwo nä å ndå wake mwarimå gä kä nä kä wä raga anake acio ĩyo nĩyo njĩraga andũ in fact ndĩmeraga ũngĩenda kwambĩrĩria kaũndũ rĩ wĩyũragia ciũria inya na ũroraga maũndũ macio mauo hau experience yaku ũkarora skill yaku ũkarora knowledge ĩrĩa wĩnayo na ũrĩa kũrathiĩ na gũkũ thĩinĩ wa thĩ passion rĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩrehe mbia no gĩtuĩke passion yaku asorong'aci mbeca nĩ iraingĩra hau ona nĩguo njĩraga ndũkanjĩre atĩrĩ ũhoro wa passion tarĩu ona thaici ĩno ndingĩthondeka mbeca gũthondeka tarĩu he mũtumia ũnjĩraga athondekaga nyũngũ rĩu tondũ athondekaga nyũngũ na tondũ nĩ ahotaga kwendia gĩtio tu passion yake na akĩmĩtua passion yake ũringĩrwo gĩtagĩtuĩka passion maũndũ macio mana ũndũ wa mbere wĩyũria idea ũkorwo na idea kĩndũ gĩothe thĩinĩ wa thĩ kĩambagĩrĩria from an idea na kĩu nĩkĩo kĩngenagia mũno ũhoro wa andũ kambuni ĩno twĩ thĩinĩ wayo it was an idea in somebody's mind mũndũ ũcio agĩkũria idea ĩyo no idea ĩyo nĩkĩ ĩkũre na ĩkinye harĩa Sera araria ũhoro wayo tuĩke makambuni maya manene rĩ no nginya wĩyũrie kĩũria kĩngĩ atĩrĩrĩ na rĩu rĩ skill ĩno yakwa rĩ experience ĩno ndĩ nayo rĩ na knowledge ĩno ndĩ nayo rĩ nĩkĩ andũ mangĩgũra kuma kwĩkĩo tondũ ti kĩndũ gĩothe andũ mena bata nakĩo kuma kwĩ knowledge na skill yaku ta rĩu nĩ ndirikana he kambuni yanjĩtĩte yahete consultancy ya kũmathondekera nene mũno bũrũri ũyũ ya kũmathondekera nyamũ cia entrepreneurship niĩ ngĩkinya kũu rĩ ndĩrerwo ndĩmarenda gũthondeka consultant ya gũthomithia ciana ciao entrepreneurship na makandĩha mbeca ciothe na gĩthomo kĩu gĩothe gĩakwa ndeyũririe yani consultant no mwarimũ nĩ gũthondeka wanyita what can people pay in your knowledge skill and experience nĩkĩ andũ mangĩrĩha makũrĩha tondũ ti kĩndũ gĩothe ũgacoka ũkeyũria kĩndũ gĩkĩ rĩ andũ aya megũkĩruta kũ tondũ no nginya andũ acio mamenye nĩ thimũ-inĩ ĩno ĩ megũka gũkĩruta ĩte rĩu ũngĩenda mpesa rĩ ũkaga haha na niĩ ngũthondeka mbeca atĩa tondũ no nginya ona ũgĩthondeka mbeca ndũgũkĩruta wĩra wa tũhũ kuaga kanitha ĩyo wa tũhũ tondũ kanitha nĩ ithondekaga mbia thikũ ici wa tũhũ nĩ biacara rĩu yes maũndũ macio mana no nginya wĩyũrie idea ĩno yakwa rĩ nĩkĩ andũ mangĩgũra kuma kwĩyo kana experience ĩno yakwa so an idea value proposition nĩyo twĩtaga value proposition nĩ bata andũ magũraga bata andũ matigũraga indo na nĩnjĩraga andũ ũguo wona mũndũ athondeka kĩnyamũ na kũu ũguo atĩ akarehera no akwĩra andũ mena bata nakĩo niĩ gajaketi gaka njĩkĩrĩte ũmũthĩ tondũ ndĩna bata nako mũthenya ũrĩa gagathira bata no gũgatenga agate ndũ mekĩraga bata magũraga bata wa kĩndũ benefit value so there's a need tondũ delivery system na gacoka nĩ delivery system nĩyo ngũgeragia kwĩra andũ atĩrĩrĩ andũ acio megũkora kĩndũ kĩu ha tarĩu ũngĩenda gũthondeka rĩngĩ reke heana example ya kĩndũ gĩkuo mpesa ũngĩenda gũtũma mbia rĩ na mpesa ũthiaga haha thimũ-inĩ yaku ũkamĩkora ũngĩenda gũthambĩrio ngari ndũthiaga thimũ-inĩ ũthiaga kawa ũcinjake value delivery system ũngĩenda kũgũra iria ndũgũka thimũ-inĩ ũgũthiĩ gatuka kau ke hau hanyu that is a value delivery system rĩu challenge ya Kenyans rĩ megũtua gũkobia makobagia the value delivery system
matigoragia value creation uria we uthondekaga kĩrĩa gĩtũmaga andũ moke makovagia value delivery system ankĩo magũaga ati arahingũrire gatuka aragakwo na ningaka gakwa ta ũguo no ndũĩ ndũnamenya arakire ũguo nĩkĩ no kohe mũndũ ũramwĩre nima mũthenya ũrĩa ũgakaga gatuka gaku kahana ũguo no ũkũrehera customer othe rĩu we nawe no wakaga kũrĩa arakire andũ matigaga ati value matikovagia value makovagia delivery system na magacoka matiũragia gũthondeka mbeca ati tondũ nginya thondeke indo mũndũ Oni ndio gituikaga atwira aku ni guthondeka innovation na nikio njiraga andu cera imwana ici nduoke kunjira wira innovation ya ndege ti guthondeka ndege urenderia andu matwaraga ndege na gukunyiri na Nyandarua iyo ni innovation ukwenderia u nu ina matana ndege ndwiciria atiriri wiuria atiriri technology no ndinayo na experience ino ya guthondeka ndege niki kingi ndingithondeka nayo ndingĩenderia andu wakena BJ50 ya Laikipia ugwenderia u ucio riu uthondeke ka drone atwarire ciuguo ndawa gacoke andu mone gacoke the logistic company ndiguke koe riu gitege giki wathondeka ri ukwenderia u kiu ni kiuria kimwagie ni kwiyuria kia bata muno ugithondeka any innovation no wina bata nayo niki andu acio gigutuma andu acio magure na ngwanjiriria atia wona wekira maundu macio tikiri ukago kuna sera ni gukwira githomo kire giothe githomithagio Silicon Valley nikiu uthikiro kinge mathomithagio ithuĩ gũkũ tũgĩthomithia entrepreneurship kuma buku kĩambĩrĩria nginya mũthia mathomithagio how to create, deliver and capture value uthikiro kĩndũ kĩngĩ mathomithagio create, deliver and capture value uthikiro kĩngĩ mathomithagio rĩu ithuĩ twambagĩria who is an entrepreneur, the characteristic of an entrepreneur, where did he go, where did he went ndeto icio ciothe no itirĩ bata ndũngĩciĩtũmĩra exemplify itatira jenga ta kadeo haha this description mũndũ agathondeka kĩganda gĩa gũthondeka irio cia ngui na agathondeka irio cia ngui nyingĩ no ciatwarĩrwo ngui karega kũrĩa ũgageta kabata niki gĩgũtũma bengi ona ihe mbeca cia gũthondeka kĩganda gĩa gũthondeka irio cia ngui na ngui nĩ iraregire kũrĩa irio abakaboria terere woririe ũhoro irio cia ngui yanda tũkoragwo nao yanda marĩa tu no ririe ngui tutanengra ngui thimo ngui no amiuririe yenda kũrĩa irio ihana kane omena rĩu tanyitithania na kauna rĩrĩ rĩu mũgĩcokia rĩ na China Square njenga kũgĩa na mũgũrũ koinegene gĩkomba nganakũ yet China Square rĩ ha ongrathire KU yeta Unicity what's there atwera ikaita hau ngwiciria mtema kiria ma miaka ndio kana 10 woka tu mu China akaruthiriria au kana kaendia indo ici mugiraga na ũkũrĩa akarehe andu makauga mbugo ko ati mabiacara baitu marathire niki githiaga na mbere nete ta Muchaina uyu ekire agĩuka gũkwa kiona space agĩthie kũrĩa kwao akirehe nete mundu agĩuka gũkwa kiona space agĩthie kũrĩa kwao akirehe nete mundu uyu wa gũthondeka irio ici cia ngui gĩgũtũma athondeke mbeca nyingĩ no athondeke irio cia ngui yo kare ikerorera tu irio tondu oririo kĩoria haya that is Silicon Valley. The most important thing dekire kindu gitagwo design thinking. Before that dioi ati ni hari formula, a scientific formula ya guthondeka biashara ku ni ku ndamenyire na itagwo design thinking ni maritwa maingi but basically ni design thinking na kambuni ciothe ici ciothe all the big technologies urona cithiaga through that. Part of that he kindu gitagwo prototyping. Tafadhali urathie ku produce in mass na nduthondekete prototype ni guthondeka ga product kau kanini ugathie ugaga test market agiathondekire sample ya irio icio cia ngui athondeke omena athondeke managu na ici ingĩ icirĩaga na manyonyoe
ni kuri ciria manyonyo alafu athi atesti na ngui cia mithemba you know iyo etagwo prototype Tata cia ndagĩtarĩ kĩnũthia tiguo era ngui that you know ta icio no testi gitagwo testing na wa testi ri ugeka kindu gitagwo iteration ni gucokera wona haha ni wahitia ugacokera ugacenjia formula ugaikara ugicenjagia formula until ugakorwo na kindu gitagwo minimum viable product kindu kingiingira market that is the point that is the point riu harafu riu hau wa test market ri first of all na design thinking with gacaga-cainĩ yo ni uku define kiria customer waku customer no andu ingi matiko ma defineete tondu wagirwo ni kuyuria first of all Kenya eno na niri na market ya iyo cia ngui weori oguo tukuwa mahende tiguo nyingi kwa sasa kwa ne breed area itu ya Tomi gatiriti ne omnivore sire ya kindu giothe ti carnivore icio ni omnivore kwa wale taru China Square na versus Gikomba ri ingiuga iyo era disruption, very perfect example ya disruption, market disruption niki innovation ni disruption na innovation ni niki uroka you are coming to solve a problem ni thina wonekanite handu ati nie kuthie Gikomba na juire no rekangwira ni kuyo so iyo yari thina ati kwi mundu ona angienda ati guthie Gikomba kurakoragwo kwi hinya muno koguo ni arareheirwo Gikomba handu angithia paki gakari gake ri iyo ni problem irasolvirwo na thaici ri yes bado kuri andu mathie Gikomba gitigithiete value gikiri okuo no he undu ndireciragia atiriri how come he technology no itagwo augmented reality hagete mundu okuya augmented reality athondeke internal map ya Gikomba ati ndenda kina ndenda thamaki gasi na ni gachochoro na hau uthondeke augmented reality ya kunduta afya center ogwo edware ogwo ginya ginya ha atumia acio mendagia thamaki Gikomba. It is highly possible na they see ona ndoko need guthondeka app ucio ni undu ungika internet ya online on a free, this free career ni twike ogwo ni tutige kuuria ciuria ki we ga problem mundu uria agaguthia Gikomba agaguthie niki ni tondu ndarenda gutinda akiurura ni no ugure ugwo agweta ri akodi kwire to ugwo agweta Jenga by the way andu aya mekiraga njuri cia 70 uyoka ne oyo ugwo ukumwira athie ikaiyo ndagete kureme yateithie imunyo riu hau agweta augmented reality ni kuri uri ingiuga ndigũthie Gikomba no ni kuri njira ingihota kugurira mutumia ucio we hau na kindu kiu ndeherwo hari andi riu hau niho andu magirirwo ni ku embrace technology tuingirie tuthie online shops na the easiest way thaici ya kuingira online shop ni uhingira Instagram agikorwo wina biashara gutira makaria kana ni hardware ya kana ni gatuka kake ka we mama boga ingira Instagram hingura business account ya Instagram ajia kuhura mbica na ugapost hau na ugatiga namba yaku hau na namba yaku ya kuhurirwo na ya kuriha ya kiria paybill kana buy good agora ri akirigwo tuguraga indo nyingi iria tuguraga ri ta ici nguo ile tiguo twekire wethie Instagram ukiona size yaku agikurehera nginya kuri ori aria moe ni atia mareka niguo mareka no dionete andu taru Gikomba acio ni magirwo ni maingire the other andu angi nyonete ma embrace the technology ni housewives Kenyan housewives maka record magithambia indo magithondeka nyumba na makaikia YouTube nacio ni mathondeka mbeca njega muno tondu marere okay ndoni ona mwiretu we TikTok she's a mortician akionania niguo wira urutagwo niguo twikaga no kona andu ingi ona mbeu njithi ni renda kwirora iyo ni opportunity ya kuonania uria ureka thiko ici ni content angikoro content yaku ni authentic na genuine yani we ni we uma waku ri na nduri shy tani ndi shy ni ndiendaga kamera ngui nani tigeno we ha
David Shai no ari angikorwo we nduri thoni icio ri no ugekira kamera yaku ugithambia nyumba alafu ukaedit wega ugekira a very nice photo ugekira YouTube within no time ukumonetize within no time kambuni cia washing machine nicio ku advertise nawe cia omo cia washing powder cia nguo cia ciana iyo ni opportunity nene muno na na list ya about 100 YouTubers a Kenya ndimaroretio ndenda kuona uria ngweka nao tondu iyo opportunity ni njega muno haide kemwe twambe tuikirie tugie na kimeithia kia wonjoria ni tabarira ya Kĩmũrĩ maundu ma tukwira andu kimaigua kundu kungi tiga thiini wa Kĩmũrĩ University reka tuikirie. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dayo, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dayo has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear what they talk. You use your brain at all. That's the way you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Eko maya ndari haha haya na githe ndauma haha no na ndagika ĩrĩa ndamuona ndagukuhĩrĩria makiria nyue nĩ mũkũnjokeria mutinanyita kiuria maya no njuge ũndũ ejera abia ndagũthaitha no wambe wĩhũgũre na kũu garũrũke nĩkĩ na wĩtagwo atĩa ndirakwĩra na wĩtagwo atĩa gĩbandĩ gĩaku gĩkũ twĩre namba ya gĩbandĩ gĩaku Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit aria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiro renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ njamba ya wĩra tuthiĩte wega mũno atĩrĩrĩ twĩna njenga nĩ tũkũ-disrupt ndagĩtarĩ kaĩ mwakira tushira kumuhura muri yo hatulio hamwe na inyo tumuhete mitambo tugutire tugitwikate mbweto ya mitambo twayo gatoka huko kumunyururi eko gato no guciria no mwagiria ni kurora tu maundu hanini murore kuria media irorete mucoke mwiyuria atiriri generation iria iho ni kimarenda kuona tondu kivi nikio kiuria kira kinene muno in fact andu a media magie ni kwiyuria riu ngirora imwana ici nini ithondekaga tu video tu twitago video on demand ni tuonagwo muno niki tondu Kenyans ri niki mendete kwirorera na ngwiciria
media nĩ mwagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria kũrora market ũrĩa ĩhana na mũkeyũragia ciũria icio mũkeyũria mũgakorwo na segment cia kila mtu na mũkeyũragia nĩkĩ andũ aya mangĩhota gwĩka. Nĩ inyuĩ mwĩna mũnyaka mũno tondũ mwĩna mbeca media mwĩna mbeca cia gwĩka ũthuthuria. No rĩu challenge ya kambuni ici nene reke ngũhe rũgano na nĩkĩo ũronire ngũgwĩgĩikio njarĩ ikoragwo na dilemma ya gũthondeka mbia. In fact ĩtagwo innovation dilemma. Matihotaga gũthiĩ na mahinda na nĩo mena mbeca nĩ ũndũ makoragwo already magĩthondeka mbeca. Koguo rĩ makona atĩrĩrĩ tũngĩ disrupt nyamũ ici iratũrehera mbeca nĩ tũkwaga mbeca. Nĩkĩo ũronire nginya gũgwĩke disrupt tondũ matũraga mathondekaga mbeca na statement ici magekĩra ka advertisement. Rĩu haha nĩho kamũndũ wauga atĩrĩrĩ we ũria kĩũria kĩrĩa ũrenda na niĩ ndirenda mbeca kuma gwĩ kĩũria gĩaku. No ũguo nĩguo maraikio nja. Rĩu inyuĩ na inyuĩ rĩ ambĩria ikwĩyũria atĩrĩrĩ onakorwo nĩ tũthondekaga mbeca mũno na area ĩno rĩ disruption iria ingĩũka area-inĩ ĩno rĩ nĩ irĩkũ na tũngĩndiru na ciate. Na rĩu tondũ twĩna mbeca cia gwĩka ũthuthuria thiĩ kwĩ mwana icio mũciũrie mũngĩ in the next 5 years rĩ mũngĩenda tũtangathage atĩ. Nĩ ikũmwĩra ithuĩ ona tũtionaga TV cianyu tondũ rĩrĩ mwambĩrĩrie gwĩka no na mũtigatake that feedback negatively. Tondũ ĩyo nĩyo challenge ĩmwe tũkoragwo na makambuni manene mũmĩtĩki positively mwĩyũria atĩ tondũ ciana ici nĩ ciatwĩra ũũ rĩ tũngĩkinya atĩ hau marenda tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ atatũ tugaga he nyamũ ĩtagwo he nyamũ ĩkoragwo management nĩ tugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe angĩkwĩra wĩna mũting'o rĩ tigana nake wetua nĩ gũkũigĩra kuona tano nawe andũ arĩa magĩũka kwĩra wĩna mũting'o rĩ rora wone kana nĩ matondũ rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ erĩ mangĩkorwo me wrong. Mũndũ wa gatatũ angĩũka kwĩra atĩ wĩna mũting'o rĩ ingĩra mbavu wambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa ũkũũtinia tondũ andũ acio rĩ matirĩ wrong. Koguo andũ acio ũrĩa megũkwĩra take that feedback positively. No nginya makorwo mekara kaũndũ monete ikaraine na imwana icio na mũrore ũrĩa marenda muthondeke content ndeke no oguo cera uga kila kirendia thĩinĩ wa thĩ ni content guti content ũngĩtangĩthondeka na kwa example ya content ya mũndũ wandagia nyũngũ ũngĩthiĩ internet ĩiyũrĩtie nyũngũ kwa ndamũragia nũgũraga nyũngũ njĩra nyũngũ ĩ marketing nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ tondũ ndwendia gũkũ wendia thĩinĩ wa thĩ rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ ni content ĩrĩkũ ĩrendeka thaa ici na nĩ ĩrĩkũ njenga ũngĩ personalize ũtuĩkage atĩ andũ mona Inoro na Njenga marona content iyo makamenya ĩno nĩyo content ĩrĩa Njenga ararehe gwĩciria icio nĩcio ciũria mwagĩrĩire nĩ kwĩyũria. Yes atĩrĩrĩ nginya financial mabengi maorona haha atĩ matirakoma toro nĩtũronire kũrĩa Njenga gũgĩthondekwo an alternative ya IMF na World Bank ĩtwo new financial system na to ũguo kwĩna mabũrũri Njenga rĩu mataraprint mbia mehereire oro ige go print mbeca macekina mathirire kuna kuata iyo no undu ungi naguo hihi uguka hari uria mwikira wa maundu twikore ningi ono horo wigi mihũthĩrĩre ya mbeca ni acenjia oya he kindu kiretwo Central Bank CBDC digital Central Bank digital currency yukite muno nĩ ndĩramĩcũthĩrĩria ta rĩu rĩrĩa ndĩronire bengi cigana ũna cia California cia US cia collapse akana bengi anga Europe anga nĩ ta bengi magana mana ni cia collapse ire papa o rĩmwe na rĩu thaa ici rĩu the conversation ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ ũhoro nĩ ta cryptocurrency but ya centralized ĩkorwo ya central bank rĩu thaa ici nĩyo ona ndacũthĩrĩria gavana ũraingĩrire amucũthĩrĩria ũcio nĩguo wĩra ekũruta nĩekũruta ndiĩ kana nĩekũhota I don't know whether that is possible Kenya but I know US kũu nĩkuo marorete atĩ nĩmegũkorwo na CBDC tũthiĩ ũrĩa gũthiĩ na ĩkũruta wĩra tondũ the essence of cryptocurrency rĩ na ta Bitcoin rĩ nĩ gũkorwo autonomous ĩtagũcontrolwo nĩ thirikari koguo ndiĩ kana andũ nĩmekũmĩtĩkĩra but kũu nĩkuo tũrorete at some point nĩhoragia manoti aca rĩu ũndũ wothe but now nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ already kwina a lot of hacking bengi cirahakwo
koguo cyber security ri it's not even enough na in fact angekorwo we ni wendete maundu ma guthuthuria thomera cyber security thaici I know dono tikane Hawaii kwina courses nyingi muno no cia bure cia cyber security angikorwo we ni uri gipa kiu gya guthuthuria tu maundu thomera certificate in cyber security and get started with that ndukaga wira tondu mbeca cia thie digital uicire uo gukorwo riu muingi muno ndotige tiga uo muigwa ate bengi tha ici cirahakwo uri ukiraga uo akora zero Mpesa waku tari kindu Itago hackathon. So hackathon is just one of the career activity ya kugeria ya wira mugeka maundu macio ngukwiraga ma prototyping angikorwo ni maundu ma internet ukienda gutesti riu ni kuri andu metagwo nigetha utesti kana system ni raruta wira ri no muhaka umihack no muhaka umihack nigetha wone bengi kana ni secure ri ni kuoyaga riu andu aya meka mafundithio uria muici angipenya nigetha mamitesti ka ina ni files exactly ni hingiritwo wega no cio within the cyber security koguo that is one job I know koguo ciana ikiragwo cithi thomeraga kothi kau thomera ikau ni ndiragacuthiririo guo tondu I have been looking at ndikarorete kuma 2019 na ngona it is exponential na ukarora sure ukona yeah there is huge potential for that tondu oria kire every minute waigwa kindu ni kia hakwo government kiria ni cia hakwo tari uri government websites why are they so insecure surely isi situ isi ciana cirahakwo kwa sababu ciana cia China tumwana teenager why no how kiu ndikio kiuria ndikirenda kuria tiri ndagitari negwa teenager twa China ni turaingira na gakahol mundu cio ransom bururi mugima ugukira utuko na kamwana ikarete uguo no tothi kararia na kahakite nyamo ya buru karoga biti university ngima you understand no kiuria giakwa ni atiriri ithu turetera chat GPT kuma ruraya ici to chat GPT cia Africa ikaumari ndere problem ni jerere hatu problem ithu ciana citu ri ithu tucithomithagia maundu matari na kuria mari ithia kwa example entrepreneurship kurutindaga theories of entrepreneurship tukahura kona types of entrepreneurship nyamu itangiteithia ciana riu ona nginya temuka nginya technology icire andu atuthomithie ciana kiria igwe tari ciana cia ici ona ungimunega thimu gaka gaku njenga kimwana kia miaka 3 gewe gaka undu utari wona ugu niguo mahana riu ri ithuĩ na Sera rĩu ũrĩa twagĩrĩire nĩ kũmenya tondũ gĩthomo gitũ gĩtirĩ kĩrakinya hau rĩ o ũguo Sera ugire mũndũ nĩ ethomithie ta rĩu na lawyers gũtirĩ andũ mena opportunity nene ta lawyers tondũ ũguo iguire Sera uga atĩ technology ĩkoragwo ĩrĩ exponential ĩthiaga na ihenya mũno no mũndũ athiaga kahora mũno maũndũ marĩa meho ma mawakiri nĩ maingĩ reke ngũhe example ĩno bũrũri ũyũ tũrĩ kwĩ hĩndĩ ũrathiaga ũkahaki bengi wathi police ukandikirwo cira wa bagira ati ni urabunjire bengi 2013 gutakire ni gutakire na cyber security no ithe ahitukire 2014 wathiaga ukaia bengi na kuhaki system kuo na mbeca ukaia wathi ukandikirwo theft and burglary ati ni kubunjira abunjire riu no gitwaro haria he jaji ndungiohwo umuthi uyu ri Njenga ungienda mutumia waku angienda kugia mwana urie kwenda meta designers baby mwana urie hana urie kwenda nwagi eguthie ele ndagitari atiriri ndira kana nyamu ici cia genomes genetic sequencing ni ri Njenga ni mukuhe muno ndenda mwana muraihu wina iniuru ri hana ria ndiritu nereruhe hanini na akorwo na kimwiri kinene to ni nyendaga thaka basketball mathie matirie ebrio itumbere riake marute jeans iria ciothe uga ndarenda ciikiro ciore leo ni wirago genetic sequence eguciruta nako kwa mundu ungi itugukirutu itikiyuire ku labu itikiyuire ku labu nikiagite labu itikiyuire ku ciikirwo ndagitari umwe wa eto atia wa China ohiro miaka 3 itago Jiankai ni undu woguo
athire akiruta he mwaciana igiri ciitagwo Lulu and Nana ciaciarĩtwo nĩ aciari erĩ ũmwe arĩ HIV positive na ũcio ũngĩ ndarĩ HIV positive agĩthiĩ akĩehutia gene ya HIV nĩkĩo mwaciana ici tigeke atĩa itigakorwo ciĩna HIV agĩcoka agĩthiĩ conference akĩra andũ ũrĩa no kuohwo tondũ nĩ kuonania atĩ aiko mũndũ ũcio nĩ arekera gwake nyũmba ũguo rĩ ithe tigukiuga no arute mwana design ĩrĩa yothe ekwenda atĩ angĩenda mwana wĩna iniũrũ inene ta rĩa mũthũngũ ũguo nĩ ekũhota kũu nĩguo tekinoronjĩ ĩrĩ koguo rĩ rĩu hakiri rĩ agĩrĩ nĩ gũthiĩ yũria atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ twĩna legal aspect yamo no igwe China mohago mĩaka 3 mũndũ eka ũguo US mohago mĩaka kĩbaũ UK mohago mĩaka 10 tondũ twĩna agũrũki ta acio gũkũ mandagĩtarĩ mangĩka nyamũ ta icio rĩ mũngĩmeka rĩ eno mũndũ angĩka ũguo mũngĩmwĩra rĩu ya bothi twambe twĩcirie tũgwĩka nawe wakiri mareka atĩa ũmũthĩ nĩ ũkwaragia ũhoro wa robots Sera nĩ megũthiĩ conference na robot ĩkĩnogora ũguo mũringe ya mũringa rĩ ka ngari ici cia thitima mũraria ũhoro wacio kana self driving cars nĩ aringa mũndũ mũgũtwara igoti-inĩ mũgũtwara ngari na nĩ egwĩtwaraga kana mũgũtwara mwene ngari kana kambuni ĩrĩa yakire atĩ ngari mwĩna mawatho macio robot ĩngĩringa Sera emune njũrĩ mũgũtwara igoti-inĩ mũgũtwara Sera human right nyamũ ici nĩ ikawĩte nyamũ ici ta humanoid mawakiri wĩra ũrĩa wĩho nĩ mũingĩ no rĩu wĩra ũrĩa ũtindaga makĩanalyze siasa gũkũ TV-inĩ analyst na wĩra ũmetereire hau tondũ tekinoronjĩ irehaga ũndũ mwerũ ũranindi a new legal aspect yes atĩ kairĩtu AI ethics no ũyũ akiuga atĩ ona kũrĩa tuĩka njenga mũndũ no aciare mwana ũrĩa arenda sex can determine wona no tũirĩtu uge rĩu aca rĩu nĩ ngwenda kahĩĩ ĩtiguo na spam banks cirĩ okuo ona egg bank cirĩ okuo atĩ ndiũ nayo AI njenge kũhũthĩka atĩa kũdetermine atĩrĩrĩ twĩna maũndũ macio ethics haya ngĩthoma JKUAT one of the units twathomire na yangenirie mũno yetagwo bioethics ethics rĩ nĩ morality ethics na gĩkũyũ nĩkĩ morality yani ũmũndũ na mĩtugo mwega na mĩtugo mĩega atĩ ũgĩka technology ici tafadhali ndugaciĩke to cause harm to human life na nĩ ũkĩonaga he ũndũ ũngĩũria ChatGPT ĩkwĩre ndirĩ na njeo ĩyo na njeo ndigũkũhe tondũ rĩu ũramĩũria atĩ anga ngũthondeka kĩ thũkia kĩ kana ndĩrenda gũkobia website ĩno ndĩtĩkagĩra ĩyo ĩtagwo that is part of ethics. However, as a country we need to set up already nĩ kũrĩ bioethic law ĩno ya controlaga GMO na kĩ no nĩ tũkũ need other ethics especially cia AI tondũ as you are saying gũtikĩagaga mĩkora kwĩ mũndũ thaa ici aracũthĩria kauga atĩ ChatGPT ĩngĩka atĩa akademia ũrĩa gwĩka so we need new laws nĩ tũkũhitaji mawatho merũ nĩ tũkũhitaji a way of doing it a way of co-instruct andũ nĩgetha tũmere atĩrĩrĩ wakinya haha rĩ aca hau rĩ nĩ ũgũ cause harm to human life ũhoro ũcio wa designer babies ĩyo nĩ molecular biology ndathomire biotechnology yarĩ my best subject of changing genes DNA nĩ yoyagwo ĩkatarorwo ũguo ũgatinia ũkaruta kĩrĩa ũrenda ũkeheria na ũgekĩra kĩngũ it's very easy no eherie atĩ gũtuĩka rĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa njenga andũ marora the genealogy tuĩka nĩ genomic science atĩ gwatuĩka atĩ andũ aya rĩ nĩ marwaraga kamũrimũ tau kwa mũhiano gwatuĩka Showeri arĩ na breast cancer kana atĩ magatonya hau njenga makeheria atĩ gastrain kau ndũkũrathiĩ ũguo tondũ wamenya he kĩndũ gĩtagwo epigenetics he ũrĩa ũngĩmenya genes tacokera hau brother ndananyita akagomeire kũrĩa akamahoha epigenetics
yugaga ati haya inheritance yaku nituge DNA ria ndinayo yaku makwe my mom na my father ri he uria eko express yoneka riu iniorore wana kanua gaka this is my father maitho ma ni ma my mom he uria ungi edit ati maitho ngorora maitho riu mahuana uguo mabate he uria ungithie o edit gene iyo he uria ingithie edit juge gwitå rä nyonaga tandå makoragwo na kä rä a tamaroraga diabetes må no ngathiä ngacenjia å guo at the embryonic stage at this stage rä rä u hau haha nä ho rä u diet yå kagä ra rä u diet yaku kä rä a å rarä a na kä rä a wä exposed to rä bado no gä cenjagia genes ona rä u njigana å guo no njenjie genes yakwa kå ringana na kä rä a ndä rarä a ta rä u no ngwä re ndä rahotire gå cenjia mwä rä wakwa å coke to a biological age of 25. This is miaka 42. But I am able to do that. Na kumenya ni diet iriku na kumenya nyamu cietagwo catechins ukaria siga siga gucokia ukagia na mayo so it is very very possible but ni horo cio wa epigenetic wa understand ni gene iriku ira express wo ukamenya ino ri ira express wo ni undu wa kuria giki na watiga kuria giki ri ikahinga tari watuika exposed to ni tuge radiation ri he genes ci expressaga cikienda gugu protect alafu ri wahera radiation iyo ri cigakirio hari riri jenga ona ria maki hari riri jenga kiundu kiu kiuga genomics gwatuika family ine yanyu ri yao kana family ati atumia ni magagairia tuko twamaya ciana na etaonana ati no influence mutumio akaruta iria ya kugithia it's very possible ni kumenya the genes iria si express aga hormone nigetha uruta iria ri wamenya if you can know how to switch on gene iyo nigetha hormone iyo produce nigetha urute iria it is very possible it is very possible no ndathikiriria maundu maya ndagitari ni no ndiraikara uguo ngaikara ndemo maku tondu kira kiramakie ni atiriri curriculum itagicenjetie thiini wa I know turathomithia tu ciana i4 idathi tamaka guku bururi uyu na ciana ko hata thoko tauga ikindi kira hata thoko yikiro kiene methi kihata curriculum I mean curriculum itaragicenjia tugwikinyira mabururi maya atia riria mundu ero ni H for Hurbaru na turathomithio maundu mangi curriculum ni nigeretie gucenjia ngagaia gucenjia entrepreneurship ngekira maundu macio tararario ho wa design thinking ni gwiciria ta designer no na mundu wa nguo wa mutwarira uthiaga ukamwira uria urenda nguo ikorwo ihana ona biashara no uhote gwaka nguo a process ni ngoretwo ngigeria na ona ko ndi athomithie ciana tariu henya mwimuite nda guthomithia in fact no ngihe kothi yo digiri guthomithia ta guthondeka business plan tu ni gutera ciana tha utindi ungira mwana athondeke business plan na idea eno yake umuragia atiriri miaka 3 ri ukenda ugakorwo na mbeca cigana atakire aranjia urenda kumenya miaka 3 agakorwo na mbeca cigana ati riu nona kothi iria tukoragwo nacio twehutie nyamu icio imwe icio kagena guku thutha after okwambiriria maundu maya wauga business plan itugo business plan we wari feki ni ndari feki he jego twiri ratwikire tiri kira kiratuma unless mafegi ni gutamatayaga nduri jenga magwetagia business plan very archaic titari ya kiriu no kaiganania mathabu wathie biacara ikagwa niguo niguo guthiaga in fact magwetagia to matienda gukuhembia ricio magikenda kwa kukuhembia magwetagia business plan no ri ni ma understand idea yaku ni kionaga muona muma huko makajia biashara ukariga kwa maruti kwa idea maruta kuma kwa business plan yaga icio bururi uyu andu ile ingiona guku ni cia idea nero nini muno makona idea magirike gwika design thinking iro igua sera kerio wao riu kuya maiyaga riu business plan ici ri
icio ikoragwo ci njega tondũ ya biacara already iho existing mwana ũyũ rĩ oka akũhe idea wamwĩra andĩke business plan ya mbeca cigana gathondeka after mĩaka 3 na ndarĩ aranjia no nĩ kũmũtera tha rĩu icio nicio curriculum iria njega twĩ nacio right now rĩu ni yakwa economics rĩ ngoretwo ngĩpushi universities ngaciĩra atĩrĩrĩ mwana wothe ũreka ikoni rĩ ongererai data science harĩa economics and data science tũkũ nĩkuo tũrĩ niĩ ngarora guoguo ngoneka ta mũndũ taramenya ũrĩa areka mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ ndĩrageria gwĩka atĩa kũmera macenjie na nĩ magacenjia tondũ kĩu nĩkĩo wagĩrĩire nĩ gũthomithia thaa ici ta rĩu ũmũthĩ ũyũ nginya entrepreneurship ĩyo twararia ũhoro wa yagĩrĩire nĩ gũkorwo na digital innovation ti mwana aingĩra kũu nĩ gũthomithio ũhoro wa digital no andũ aya tondũ mũrona tũgĩthaka ũguo twĩna revolution ithatũ ira take place at the same time yambere digital revolution kĩndũ gĩothe kĩratuĩka smart house smart wife smart car indo ciothe iratuĩka smart ĩyo nĩyo ya mbere twĩnayo thaa ici nĩ happen ya kerĩ nĩ ingĩ tũreta climate change revolution energy mũndũ wothe nyamũ cia thitima ngari cia thitima mĩkibikibi ya thitima ĩyo nĩ revolution yathi na mbere thaa ici na kwĩna kambuni ireka ũguo nĩ egũkwĩra ũguo ya gatatũ nĩ human revolution nyamũ ici cierĩ iracenjia niĩ nawe no nginya tũcenjie ũrĩa tũrutaga wĩra tondũ nyamũ iria nĩ ciacenjia ĩyo nĩyo human revolution na rĩu ĩyo nĩyo Njenga aroria akoria atĩrĩrĩ tondũ digital revolution nĩ ĩrathiĩ na mbere rĩ na climate change revolution nĩ ĩrathiĩ na mbere energy rĩ ithuĩ curriculum citũ rĩ cia human cia gũcenjia niĩ mũndũ rĩ nĩ iracenjia nĩkĩo rĩrĩ ciana ici citũ rĩ itigae gũtinda igĩciria ũrĩa igwĩka atĩa igũthondeka nyamũ itangĩmateithia mũtũrĩre-inĩ wao gũcia kĩu nĩkĩo kĩũria gĩaku itirĩ iracenjia amwe itũ nĩtũrageria gũpushi cenjia ndakũhe example niĩ ngoretwo ngĩra ma university any student ũreka economics nĩ magĩrĩire nĩ kuongerera aspect ya data science tondũ mwana wa economics akoragwo athomithĩtio kũdeal na data is a new oil nĩ ta ũiro wa thaa ici nĩ ta ũiro ũrĩa wahanaga na nĩkĩo ũrona mabũrũri ma Dubai na mabũrũri mangĩ ma Saudi Arabia ũmũthĩ ũyũ nyamũ ciothe cia technology conference the biggest in the world irorete na kuu tondũ nĩ maramenya ũiro nĩ ũreka atĩa nĩ ũrathira koguo rĩu marenda matuĩke hub cia ndũĩ cia innovation rĩu ithuĩ haha rĩ nginya nyamũ ĩno itũ yetagwo atĩa twaremio nĩ kũrĩkia konza zĩtũ ndĩraremire ndakona igongana na rĩmwe andũ by the way nĩ ũrĩa tũraterera kairĩtu Njenga atĩ Silicon Valley nĩ brought ciumaga atĩa Taru kiria thaa ici Njenga konza brought yakwa ikonza ya tĩri not idea atĩ brought cia kũrĩa Silicon Valley icio nĩ bure ona no heo to mena bata na idea nĩcio that is the premium over the last week try na conference ya tech women itagwo next gen tech camp na ndĩrasemania na rĩu acio arĩa mabandaga makambuni venture capitalist arĩa mabandaga makambuni na angel capital ni na rĩu okay niĩ ndikĩrĩ na twa idea tũigana ona twa AI and they were to me it's a very simple idea not to them it's something fresh they're like finally we have something new tondu mafad better menacio kwebia better menacio $250,000 $1 million hĩndĩ ngĩmagwetera atĩ 50,000 ndĩna 50,000 rĩ nĩngũhota kwanjia no talk about 250 and above tondu matire na idea na nikio wigwa moka guku makauga kwina competition yake ngania please they are mining your ideas they are so as much as urathie gushare uhoro ri thima tondu eguka akuwe uhoro uyu athie na wonge athia menyo uria aka innovate agathondeka a whole new product so nimekaga uguo however niguo njugaga ni atiriri no one can fully take your essence gutire mundu ungiya gutire mundu ungikuya
Derito ni derito gutire mundu ngikuya koguo na nikyo wonaga kambuni nigukoragwo na kambuni cia kwina kambuni ni telecom kwina kambuni cigana na cia telecom and they are all doing haya ni wonaga hardware ni kwina hardware inya na ciothe ni cia ruta wira koguo ni kuga atiriri angikorwo wina idea and you believe in it na you that is your purpose you can still succeed in it angikorwo ni ukuhota ku implement tondu one of the things andu me idea nene no when it comes to implement gukorwo na kindu product matikinyaga hau kendo ngi makinyaga hau tatwira terere kaundu Njenga kuritie the presidential party ira thuthuragia horo wa githomo Njenga ni nona ta marakinyire haha itu nduta ungirora ungigucia kalisti kaure yuruthiriria andu acio guo ndigwicia kwa na mundu wa meciria manyu urari a vice president atiriri mundu thi erikeire na guku githomo kihana u pathways kwina rema rero ni STEM agara gega maguthie nako maundu maya ni tone njwe ni thiite through recommendations ri ni mara capture maundu maya uria thi irathi sa mamwe ni or ni mara capacity there's potential but my problem na recommendation is ya follow yo ni ati we have very good document no sitionaga the right of day that is a big problem koguo what the government needs ni implementers anikyo ndiramwira mutwite ithuitwe on the ground sisi tuko kwa ground to diragana the actual implementing ti uhoro wa document fine murathondekire document hiyo na ni sawa these recommendations they are beautiful but you actually need to engage implementers on the ground adu aria mema university adu aria twikaga small courses na ciana icingi guku hubs muto involve na he undu ngingenda kuga the list haha etagwo the 21st century skills and ability na ciandikirwo a few years ago skills is very very important gukorwo nacio tondu agwa njugire wa mbere ni kumenya guthoma ni very very important the other thing na niguo andu maregire guthoma guko no munengera ngatheti ndathomaga eroragira mbica he kindu gitagwo critical thinking witike kwioria ciuria ti werorera undu ukauga oh my god ina kaje no uria ciuria mundu ugo nduri wioria ciuria in fact maundu maingi tariu ri heto video nyonaga tuoka mundu ate ni akoria anga nyanya ategakura muteini wa kiria wa thoroko na hau he mundu warora video ne tinetio koguo obviously ri nyanya irigo ri ure ritiakurire kiria plant ni ya thoroko koguo ni mundu woete kiria super glue aka fix hau no critical thinking ndugeciria ni ukukuria irigo mumera-ini wa thoroko it's our critical thinking alafu he kindu gitagwo creativity ni witikire guthondeka indo njeru to muhaka maundu twike maundu uria twikaga no muhaka turie ngima ya mutu wa ngima no muhaka is it a must igutie na mutu wa nyeki tiguo riu no muhaka twitikire ku to be creative in the way we are doing things haya no muhata twitikire gwika kindu gitagwo collaboration ni kunyitanira ndungihota gwika undu thiko ici ndungihota gwika undu weika koguo tari mundu tandie no muhaka ingere thire co-founders to startups to do na tu andu moe tondu ni biological scientist ri mundu we technology AI no cio we gwetha mbia kindu kingi gitagwo communication uhote kuyaria ti andu ingi thiko ici moe kuyaria especially andu aya introverts aria mendete kwikaria na niko riga last time ni twaririo horo wa ciana ici cireikaria nyumba ni magiro ni kwiruta kwaria kwe express mwana hingeire rumu arauma kaingira fridge karia mwate thiriku otagacoka nyingi ki ni mararusi ability ya kwaria no human interaction ni rathi ugwethirite na psychologist ni magirwo ni moe wira ucio mamenye uria mekuruta andu ko communicate he generation itakahota kwe express there's a whole generation koguo that communication is a 21st century skill he gia information literacy wa kurora maundu uria marathie menya ni atia kurathie na mbere onokorwo ni to clip to kiria TikTok ukurora ukamenya
Okay, niguo kurathire thirikari iraugire uguo kwina bill irahutikire. Just be aware what is going on. It is okay. Ndoikare ndumaini. Acha ndugetikire ati ndwendaga media, ati ndwendaga ngake it is toxic. Well, it is your environment. You might as well understand what is toxic going on. The other thing ni kindu gitagwo flexibility. Kwase no ni very very important. Tayu tani ri ndingĩkwĩra atĩ indo iria ndathomire biochemistry 10 years ago University of Nairobi nĩ 10 kana 15 kai 2005 nĩ 15 ndingĩkwĩra maũndũ maya ndathomire nĩ ndamahũthĩra thaa ici. I have had to learn new skills kuma November kuma December until now ndirathomaga prompt engineering nigetha hote kũruta wĩra na AI. Nĩthomete data science ucio ti ũndũ ndathomeire nigetha hote gwĩka genomic data analysis, you know. Icio nĩ side hustle. Koguo flexibility na ugetikira kuruga kuma one ati ndathomeire roya gukwira haha. No. Actually, you can learn a few technology skills. The other thing, ona inywa media ni mukwiruta technology skills. Ni mukwiruta kaundu nigetha to enrich who you are. Nigetha kwa disrupt wale unapita nayo haraka. I think the initiative na social skills icio ndauga. Yeah. Ndera tuikirie wanini tugicokeria kuri muciari uria ukiraga rucinya akauga we ugatuika ndagitari na rendo yo tuike ndagitari tondu we ndatuikire ru aratinda mugira atia ciari kuma nginagia na haha na muno kaundu kau auga ati ciana itarahota ku express waikana mwana ucio me mugikarania na kene muno 844 system. The 844 system ciana ici ugakora itirahota ku express wanegera mwana urathoma international school na mwana 844 haha umaiganie ni tagikuona toro tondu uyu uria arathie uria ara express uria arearia na kyo ungi ni amakirio ni uyu arona kama mundu karearia karigwo kaguthiaga atia turania atiriri na waciari eto aciari matikaingira technology ni nyingi muno aciari nao magirwo ni gwikatia kuri ciana ciao tabarira ya Kĩmũrĩ asante sana ndona andu ingi muno kwaja Kenyatta Road majango aingi muno Nyutho Rebecca asante sana mundu gitwo GK Sam wa kuria mukuro-ini ni ngatho nyingi muno ndiramuona mwe mitambo-ini asante sana tuikirie soke kaida atari kunene. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in your eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love. Ndigutwaraga outing kuria Mumbai niko nie ndioi ni thana masikuite muri utakigwa ijo ya rumeniro waka o ti waba o ni mudugwiti isa jama mabiona ni uthukagia maundu maya ya iria weka mogogo twenao amire korale na uhoni wedo supply bobo ni wakwa rumena kelekea gwire tondu nini ndukahitukwo ni Central Cinema o muthenya wa mwambiririo nginya wa kana na 4 cia utuku o guku kwa Inoro TV.
Wewe unatudhukiria maisha. Neisa jamana ndohio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Nĩ thande cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwa imamu wanyu na wamũtiga kũu. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ube othie. Nĩkĩo wagĩa gũthũkĩra we. Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Harĩ nĩ agũka. Wendo ngimenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title. Nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ĩreka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni, o hakuhĩ na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town. Nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718 004455 kana utuchere Ruiru Town, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro kia iguru na mathogoro rumbuitie muhuko waku. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 388, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na shiringi 725 na thogora wa discount hari light gauge steel. Twina stock ukigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Ũhoro mwega nĩ atĩ no ũrĩhe kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Muremi, gacĩrithia ũrĩmi o hamwe na biacara yaku na Juhudi Kilimo. Juhudi Kilimo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria arĩmi na ahũri biacara kũmahe ngombo cia interest ya thĩ biũ ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, super loans kũrĩ check off loans kuri civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ tũrĩ na honge Nairobi CBD nĩguo gũkũrehera ũtungata hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0709 692 000. Juhudi Kilimo, investing in nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtirĩ ha. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ũrĩa ciũria cianyu reke itwaranĩrie tondũ haha nĩho kĩnyuĩro kĩa ũhoro na tũgakũnora ũrĩa kwagĩrĩire. Jabaira no agithĩrĩ mũndũ wĩtagwo Kevo Ranges anjĩra salimia Waihũra sana ndageithĩka mũno Jabaira twĩ atĩrĩrĩ Jenga ũigue no na ma university matikanjere no tondi guthita imwana icio imwana irekire uguo Jenga o university imwe cia mũingĩ ikamenya no tuyere kigarani
mutamekithia igeranio online mwana igatonya sava cukuru ndirauga kwanyu no nĩ one of the universities Njenga ikiruta igeranio ciothe haiya na igĩcokia ikiuga he reke tũthiĩ university ĩngĩ ici morona gũkũ Nairobi magĩtonya igeranio makarora makaigua makauga nĩ gĩa kũgũrũ kũu rĩu rĩo nagai mwana ndagĩtarĩ kabata akiuga atĩ ciana ciĩke apostire kĩgeranio tene na mbĩria gũcoka arĩkirie tene agatonya agakĩoya makatemti mabengi mamwe gũkũ ũkaigua nĩ matonyire hihi rĩu no nĩ gũkora kĩu tikĩo gĩthomo kĩrĩa inyu mathomithagia hihi no nĩ atĩ hihi ciana cirahota gwĩthomithia hihi nĩ gũthiĩ ithiĩte mbere ya mahinda kana nĩ atĩa na nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ tekinoronjĩ nĩ ĩteng'eraga gũkĩra mũndũ in fact tugaga tekinoronjĩ ĩkoragwo exponential no mũndũ akoragwo serial wothiaga kahora 1 2 3 4 tekinoronjĩ thiaga 2 4 6 8 10 rĩu inyuĩ mũngĩaga gũkorwo mũikarĩte thĩ mũkambĩria gwĩciria ũhoro wa regulations cia tekinoronjĩ ĩno maũndũ marĩa mũkuona mũtirĩ muona nĩkĩo ũrona right now tũkĩaria ũhoro wa AI Elon Musk aratinda mĩtambo-inĩ akiuga atĩa regulation ya AI tondũ nĩ aramenya maũndũ marĩa mũkuonio nĩ atĩ he mũndũ wathondekire mbica nĩ njũĩ nĩ mwamĩonire ya Pope ĩkĩrĩte igoti iria ndungu biũ icio ciĩtagwo deep fake na bling andũ magĩgoka kũmenya ti Pope nĩ mũndũ ũthire athondeka kĩnyamũ na kũu ũguo Pope acamba gũkũ nĩ ũndũ wa kwaga regulations he mũtumia ũngĩ wairwo I think it was $8,000 kaũndũ raithi mũno America tondũ mũthĩ ũyũ rĩ nĩ ũrahota gũkũrũni tarĩu ndingĩenda voice ya Njenga ngũthiĩ YouTube ici ciake njoe ndĩmĩkũrũni ndamĩkũrũni wega rĩ hũrĩre mũtumia yake ndĩmwĩre na voice ĩyo ndĩmwĩre Njenga ndĩ handũ horu mũno tũma ngiri 20 na nĩ igua nĩ mũgambo wa Njenga egwĩka atĩ to Njenga na thĩna atũme ngiri 20 atũma ngiri 20 rĩ nake Njenga hũre honi hau nyũmba ya mwene kũingĩ mwene ndagĩtũma ngiri 20 niĩ ndĩrona ndĩ haha nĩ gũka kahora mũgambo ũrĩa wa Njenga nĩguo watũmĩrwo gwĩka atĩa kũruta mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ regulations cia nyamũ ici no nginya mwĩcirie ũhoro wacio otherwise mũkũiyo mũthiaga kũmacaji na mbagĩra rĩ gũkũ ũguo tondũ mũtina na charges cia kũmacaji nayo na ciana icio nĩ njũgĩ niĩ nĩ njũĩ bengi anene matũraga hau university thomithagia anene a thigari tondu o hindi o hindi bengi nĩ irwo no marora IPs ici marona ciumaga university na nerea rwanyita no matiramenya no regulations cia macini ici no nginya mwĩkĩre atĩrĩrĩ Kahio Njenga atĩ gakorwo gĩgĩconoko 2027 Njenga tũgĩthiĩ tũrĩkĩtie Kĩmũrĩ ũkanjĩra ndathiĩ kwarara-inĩ harĩa St George's ũthiĩ ũkarara-inĩ na iratathi ũikie kura angĩkorwo tũratũma mbeca na thimũ angĩkorwo rĩu twerekeire digital ũrĩa ũgĩ currency ũrĩa ũgĩ crypto ona ũkaigua rĩu financial systems ũrĩa iraria rĩu nĩ kweherera maratathi kweherera maceki rĩ gĩthurano tũbatiĩ kwambĩrĩria gwĩka atĩa tutigathuranage o twathuranaga hĩndĩ ya kanu ya kwarara-inĩ mũnorongo I think ĩyo no maka digitized but as I'm saying bado no tũkũnidi cyber security measures tondũ again kũiya gĩthurano digital nĩ very easy nĩ ũhũthũ mũno kũiya gĩthurano digital koguo as much as tũra digitize maũndũ mothe nginya gĩthurano rĩ na ngwĩciria US most states US nĩ makoragwo nĩ ma digitizete a bit of that ngwĩciria hau nĩho tũgũthiĩ but at the same time no mũhaka tũkorwo na mikakati to make sure gĩtikaiywo tondũ nĩ very easy it's very easy to do it that said one of the things ingĩenda thirikari invest in nĩ skills nĩ tũteithie andũ makorwo na skills ici
andũ a mĩaka 20 grupu ya mĩaka 20 grupu ya mĩaka 30 grupu ya mĩaka 40 na I think 50 na 50 thikũ ici matironeka matirakũra andũ aya nĩ mekwendwo skills ciheanwo as free as possible cikorwo ci as affordable as possible nigetha tukue andũ aitũ na revolution ĩno nama thirikari mũtikareke andũ aitũ matigwo na thutha mũtikareke andũ aitũ matigwo na thutha ũguo ndagĩtarĩ auga nĩtũthiĩ na this wave. Let us ride this wave because if this one misses us, this one is too exponential for us to miss. Ino ni exponential niki. Ino ni exponential. Nikukora na ruga. Nirakora too fast. Ate mareke gwire uri ogutigwo thutha. Agatigwo igakona difference ta you know to 1700 na to the 21st century. It will be that big. Within 10 years. Auga twendithate ithu tu at risk twita developing countries iria matwire goku matwita third world countries tondu kuria kungi ni mathire already yeah, are we at risk? Ciana cia kindergarten ruraya cigithoma ndagikorire nie 2014 kindergarten ndakorire magikundi kindergarten Silicon Valley ciana cia itongo icio cia Silicon Valley ndakorire magika coding ngiona ngithomithia economics icio maidi yakwa already muciari ni andeithirie kwikira nyamo ya technology hau na kungurira kiria ndabataraga kiria gyatwaranaga na mahinda makwa muciari no nginya mbe yurie mahinda ni mariko turatura mwana gutire gothi atangika ni njiguaga ona aciari makiuga aca ni wakwa ndikwenda kothi ino tondu ndi na mawira ndendeke warimu tariu ni warimu tu wekagwo guku na nursing gutie kindu kingi mundu weka history ya coding waihura history ya Africa ri muto mwe atia mwe kindu kinini muno uhoro wa Africa mundu ri ungika history ya Africa wega acoke ciria guingira AI na rimwe ni sera ambiririe gwiciria uria agitumira AI na history